kwa rũcinĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩrio nĩ Roho wake, tũkĩrĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega wa riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake, na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho, tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu ciki. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu, nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha, na ndahiũhaga kũrakara, no nĩ aiyũrwo nĩ ũtugi, na nĩ aricũkagwo agatiga gwĩka ũndũ ũũru. Ikaragai ĩgĩkaga maũndũ marĩa makenagia Ngai, nake arĩkũhingagĩria ũrĩa ngoro yaku ũrĩhoyaga. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, ningĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũrĩra mehia maitũ tũherete nama na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ agũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie mũno. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ tũhotithĩtie gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩ tũhĩtĩtie na tũkagera kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩrĩra mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtwarĩre mehia maitũ, tũiyũrie thayũ na kũrekerwo kwa mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo, ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Ngai ũrĩa Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mũhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atũoheire arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũra irũmanĩrĩre na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Tũrũgamĩte ithuothe kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Tũikare thĩ nĩgetha tũthomerwo ithomo. Mwathani agocwo. Isomo rĩa mbere rĩkiuma thĩinĩ wa Thama ithano. Thama ithano. Thama ithano kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya tũkinyie 21. Thutha ũcio Musa na Harũni magĩthiĩ kwa Firaũni makĩmwĩra atĩrĩ, Jehova, o we Ngai wa Isiraeli ekuuga ũũ, reke andũ akwa mathiĩ, nĩgetha makagĩe na gĩathĩ gĩa kũndungatĩra kũu werũ-inĩ. Nake Firaũni akĩũria atĩrĩ, nake Jehova nũũ? Ũcio ngwĩrwo atĩ njigue mũgambo wake, ndeke Aisiraeli mathiĩ. Jehova ũcio ndimũĩ niĩ, ona ningĩ ndingĩtĩkĩra Aisiraeli mathiĩ. Nao makiuga atĩrĩrĩ, Ngai wa Ahibirania nĩatũkorete, ta twĩtĩkĩrie tũthiĩ rũgendo rwa mĩthenya 3 werũ-inĩ, tũkarute igongona rĩa kũhaka Jehova Ngai witũ, nĩgetha ndagatũharũkĩre
na mĩthiro kana atũninithie na rũhiũ rwa njora. Nake mũthamaki ũcio wa Misiri akĩmera atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte inyuĩ Musa na Harũni mũtigithie andũ wĩra wao? Thiĩi mũkarute wĩra wanyu. Nake Firaũni akiuga atĩrĩ, rĩu andũ a bũrũri nĩ aingĩ, na inyuĩ nĩ mũgũtũma mahurũke magatiga kũruta wĩra wao. Naguo mũthenya oro ũcio Firaũni agĩatha akaburu arĩa maroraga andũ ona anyabara ao, akiuga atĩrĩ, mũtigũcoka kũhe andũ rũũa rwa ngano rwa gũthondeka maturubarĩ naruo, ta ũrĩa mũrekaga mbere. Rekei mathiage kwĩyunganĩria rũũa arĩ o. Na rĩrĩ, menyererai atĩ mũigana wa maturubarĩ marĩa marĩthondekaga ũngĩtarwo ũtuĩke o ta ũrĩa wa mbere. Mũtikamanyihanyihĩrie ona hanini, nĩ ũndũ niĩ nĩ agũtaru. Nĩkĩo marakaya makoiga atĩrĩ, reke tũthiĩ tũkarute igongona rĩa kũhaka Ngai witũ. Nĩ wega maheo wĩra wa hinya gũkĩra mbere marutage, matikagage kũrũmbũiya ndeto cia kũhenania. Nao akabura acio maroraga andũ makiumagara ona nyabara ao, nao makĩarĩria andũ makĩmera atĩrĩ, Firaũni ekuga atĩrĩrĩ, ndigũcoka kũmũhe rũũa. Thiagai mũgecarĩria rũũa o rũrĩa mũrĩruonera. Na rĩrĩ, gũtirĩ wĩra wanyu ũngĩnyihanyihio ona hanini. Tondũ wa ũguo andũ makĩharaganĩria kũndũ guothe bũrũri-inĩ ũcio wa Misiri, nĩguo magecarĩrie itĩĩra cia rũũa rwa ngano ithenya rĩa rũũa rũu. Nao akaburu makamahĩkagĩrĩria mũno makĩmeraga atĩrĩ, mũtihiũhe nĩguo mũnine wĩra wanyu wa mũthenya o mũthenya, o ta ũrĩa mũraũninaga hĩndĩ ĩrĩa mũraheagĩrwo rũũa. Nao anyabara acio a ciana cia Isiraeli arĩa magĩtwo nĩ akaburu a Firaũni agũciira a ciana cia Isiraeli arĩa maigĩtwo nĩ akaburu a Firaũni agũciroraga makĩhũrwo makĩũragio atĩrĩ, nĩkĩĩ kĩgirĩtie mũnine wĩra wanyu wa ira ona wa ũmũthĩ, mũmbe maturubarĩ maigana o ta marĩa mũrombaga mbere? Hĩndĩ ĩyo anyabara acio a ciana cia Isiraeli magĩthiĩ gũkaĩra Firaũni makĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmĩte ũtwĩke ithuĩ ndungata ciaku maũndũ ta maya? Rĩu ithuĩ ndungata ciaku tũtiheagwo rũũa na twĩragwo atĩrĩ, humbai maturubarĩ, na atĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku nĩ tũrahũrwo mũno. No rĩrĩ, andũ aku we mwene nĩo mahĩtĩtie. Nowe akiuga atĩrĩ, mũrĩ igũta, nĩkĩo mũkugaga atĩrĩ, rekei tũthiĩ tũkarute igongona rĩa kũhaka Jehova. Gĩũkĩrei mũthiĩ mũkarute wĩra, amu mũticoka kũheo rũũa. No rĩrĩ, mũigana wanyu wa maturubarĩ ũgũtuĩka o ta ũrĩa wa mbere. Nao anyabara acio a ciana cia Isiraeli makĩona atĩ nĩ acirĩre ũũru rĩrĩa merirwo atĩrĩ, mũtikũnyihanyihĩrio ona hanini maturubarĩ marĩa mũmbaga ma wĩra wanyu wa o mũthenya o mũthenya.
nao rĩrĩa moimaga he Firaũni magĩkora Musa na Harũni marũgamĩte njĩra-inĩ mametereire. Magĩkĩmera atĩrĩrĩ, Jehova aromũbara atue ciira wanyu, nĩ ũndũ nĩmũtũnugĩtie harĩ Firaũni ona harĩ ndungata ciake, o ta mũmenyerete rũhiũ matũũrage. Mwathani agocwo. Isomo rĩa kerĩ rĩkuoneka ibuku-inĩ rĩa Mathayo 13. Mathayo 13 kwambĩrĩria mũrongo wa 24 nginya 30. Mathayo 13 kwambĩrĩria 24 nginya 30, na nĩngũthoma. Nake akĩmahe ũhoro na ngerekano ĩngĩ, akĩmera atĩrĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhananio na mũndũ ũrĩa wahandire mbeũ njega mũgũnda-inĩ wake. Na rĩrĩa andũ marĩ toro, thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda itindiĩ onarĩo hamwe na ngano igĩthira. Na rĩrĩa ngũha ciamerire igĩciara-rĩ, hĩndĩ ĩyo itindiĩ narĩo rĩkĩoneka. Na ngombo cia mwene mũciĩ igĩũka ikĩmũũria atĩrĩ, mũthuri ũyũ, githĩ ndwahandire mbeũ njega mũgũnda waku? Kaĩ itindiĩ rĩkiumĩte kũ? Nake akĩmera, nĩ mũndũ ũrĩa ũthũ na niĩ wekire ũguo. Nacio ngombo ikĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũkwenda tũthiĩ tũkarĩmunye, tũrĩcokererie hamwe? Nowe akiuga, aca, nĩ ũndũ hihi rĩrĩa mũkũmunya itindiĩ mwarĩmunyanĩria na ngano. Rekei ikũranĩre hamwe o cierĩ nginya hĩndĩ ya magetha. Ona hĩndĩ ĩyo ya magetha nĩngera agethi, ambai mũmunye itindiĩ, mũrĩcokanĩrĩrie hamwe, mũrĩohe itĩa cia gũcinwo, no mũcokererie ngano ikũmbĩ-inĩ rĩakwa. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa. Thank you. Rekei akristiano othe tũrũgame tũnyitane na akristiano arĩa angĩ a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa muoyo mwathani witũ, waciarĩrwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩhu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, akĩnyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agaikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ arĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikĩrĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia memo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, nĩguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, nĩguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Kei tũikare tũturie ndu nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Aleluya, aleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ.
Teo mũthĩ ciao tũigana no tũre mehia maitũ. O tũthiĩ tũhera matwĩhagia na ndũgatũtũre magĩrĩinĩ no kũhonokia tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mĩkuru-inĩ wĩtu mata ya gĩkuũ. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Thĩ yothe ĩiyũrĩtwo nĩ riri waku. Ihoya rĩa mũthenya nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ mbere ya hĩndĩ ya gũũka. Rekei tũhoe. Ithe witũ wa igũrũ, mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ wokire kũmunya wĩra wothe wa Saitani gũkũ thĩ. Tũhotithie na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru kũruta wĩra hamwe na mũhonokia witũ. Tũmunye maũndũ mothe ma wagi wa kĩhoto na ungumania thĩinĩ wa bũrũri na tũciare matunda ma ũthingu nĩguo Kristo anenehe thĩinĩ wa mĩthiĩre itũ ona mĩarĩrie itũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya tũhoe nĩ tondũ wa thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa Mwathani wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhũrũka nĩ tũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũike ũndũ a kũmatha thayũ, ningĩ tũkenagĩre tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtwoere marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yambũrage ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũhoe nĩ tondũ wa wega wa Ngai, Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo, o we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ. Tũtongorie na hinya waku mũnene nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtũme atĩ twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire na mathĩno maitho-inĩ maku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri na nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, nĩ tũkwenda kũneana bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ maku, nĩgetha wĩtĩkĩre Mwathani kũũtungatĩra na kũũrũmbũiya ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani kampeni ciambĩrĩirie. Ririkana atongoria aitũ Mwathani, ũkĩmũririkana president witũ na arĩa othe mateithanagia hamwe nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha Mwathani hĩndĩ ciothe matongoragie na Roho waku Mũtheru. Nawe koguo Mwathani nĩtũrĩkana na ngumo gao cigagũcokerera nĩ tondũ wake Mwathani Jesũ Kristo ũrĩa ũtwendete. Gĩtĩkĩre Mwathani kũrathima bũrũri witũ nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ningĩ nĩ tũkwenda kũhoya nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru Ngai ithe witũ wa thĩ yothe. Tũkĩririka kanitha wa Kĩanglikana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona thĩ yothe Ngai, makĩria tũkĩmũririkana mũgathithi mũnene Ole Sapit, ona mũbishofu witũ Daktari Julius Wanyoike na bamĩrĩ yake. Tũkĩhoya nĩ tondũ wa atungatĩri othe a Thika Diocese, tũkĩmũririkana mũtungatĩri witũ Reverend Gibson. Tũkĩririkana Mwathani spouses ya atungatĩri, tũkĩririkana ahunjia, tũkĩririkana lay leaders, ona atongoria a makanitha, ona Kristiano othe mũthamaki mwene hinya. Twahoya Mwathani mũtũũra muoyo, wĩtĩkĩra gũtũrathimaga ona gũtwĩkaga wega Ngai ithe witũ, nĩgetha hĩndĩ ciothe rĩrĩa tũgũtungatĩra tũtongoragio nĩ Roho waku Mũtheru. Ningĩ nĩgetha Mwathani tũgũkenagie ma tũitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya Mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũteithia Jesũ Kristo Mwathani witũ. Rekei tũnyitanĩre hamwe ithuothe tũhoe na ihoya rĩa Kristo ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩwĩranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩre rĩu Mwathani na tũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene.
Bwana asifiwe. Ihinda-inĩ nĩ tũkwenda gwĩta arĩa megũtũinithia nĩgetha matũtware mbere ya Ngai na horo gĩa kũgoca Mwathani. Praise the team. Nĩ ihinda rĩanyu nĩgetha mũtũinithie. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Tũrũgame ituto tũrĩ arathime. Ndenda tũgoce Mwathani na tũmũinĩre. Ũcio tũhete mĩhũmũ na agatwenda o ũguo tũhũ. Tondũ andũ nĩ manogagio nĩ arĩa angĩ, no Ngai ndangĩnogio nĩ ithuĩ hinda ona rĩrĩkũ. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkĩte okorwo ngoro yaku nĩ nditũhĩre, wĩrekererie he Ngai. Gũtirĩ mũndũ wĩna nja njega tiga Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Kai tumwihoke na tutũre harĩ we. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũratũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Imanueli. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũratũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Imanueli. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ. Nyambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nĩtina ndihũnene cianaga rĩmwe nĩngetigĩra ngaigua guoya no arĩa wakĩire nĩguo ndaria ngona nyitĩte guoko ngamĩrĩria. Mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ. Nyambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ngata yaku Ayubu yageririo magerio marĩ maritũ yataririe kĩgerio na mwĩrĩ wake na indo ciothe ndaigana gũgũtirika onete mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ. Nyambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Nondũ ngĩkiuga niĩ nĩkuonete ciama nene ũkaringa gĩcianaga athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu orogocwo. Mũkĩra ici ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ. Nyambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Jesũ nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire ũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Nawe nĩwathecereirwo mũtĩ igũrũ
nama tugutura tumukumagia tugutura tumuinagira tondu we niwe Ngai ate Ngai ndacenjagia na ndagarurukaga ni atwendete muno ti uria turiagiriru ni tha cia Ngai no tugi wake ni tumucokerie ngatho twika tu wa kuhingura kanua gaku mwire ni thengio ni undu wa muoyo ni thengio ni undu wa nguo cia kwihumba ni thengio ni undu wa gukugitira that he has put a hedge around us. Oh, nari korwo twamenya ni Ngai uturwagirira mbara murui mbara munene na ndari ahotwo niwe munene wa ita na niwe Ngai munene ni thengio Ngai ni undu wa utugi na wega waku ni thengio Ngai tiga ni tha ciaku nyingi tutingiri haha amwe itu ni tuthinikanitio ni maundu maingi na marito maria tukuite amwe itu ni turemetwo ni maundu maria maratukora no Ngai is fighting for us. He's a mighty man of war. Nituteketie na ndiramenya ni Ngai mwega ni Ngai wagereire na ni Ngai muthingu na ndacenjagia Gotora gokumaga gotora ngodadayagia tondo wiki newe Ngai gotora goina Father,
Muthingu tweneana na kurewe na twagucokeria ngatho miaraho ya umuthi. We Ngai wagereire, we Ngai munene, we Ngai muiguaga. Wewe wama, wewe mutheru, wewe muthingu Jehova. Mahinda maria maingi nituraga njira na tugetukania wa muthingu. No twahoya wewe mutheru muno utuike wa gututhambia. Gaturumeka Ngai utuike tu wa gutuiguira tha tondu ni uratwira twi ciana ciaku. Hĩndĩ ĩrĩa twera njĩra Jehova Mũthingu nĩ ũtwĩra tũcoke na kũrĩ we nĩgetha twaranĩrie na nĩ ũtũiguaga. Aba Baba nĩ tũhĩtĩtie na tũkora na tũkahĩtia njĩra ya ma, no twahoya kũrekerwo nĩwe. Twahoya gũtungatĩrwo nĩwe na twahoya kuonio njĩra nĩwe. Tutikahane ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa ciagire kũigua na kuona atĩ nĩwe ũramatongoria. Makiurwo nĩ indo iria wamatongoragia nacio. Mũthingu tũririkania gũcoka magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha tũgũtungate na tũkwambararie. Tondũ wĩ wa Mũthingu na wĩ Baba witũ na nĩ ũtwendete o ũguo tũhũ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa wega, nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũtugi, nĩ thengio nĩ ũndũ wa thayũ waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mũthingu twacokia ngatho ta kanitha mĩaraho ya ũmũthĩ tũkiuga nĩ thengio. Nĩ thengio tondũ nĩ ũtungatĩte o ũmwe witũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ thengio tondũ nĩ ũtungatĩte nginya arĩa marona online wa Mũthingu. Arĩa morĩtwo nĩ hinya me mĩciĩ-inĩ makĩũria Ngai atĩ ngoro ciao nĩ thiru nĩ hinya twahoya ũmahe hinya. Aba Mũthingu arĩa mararĩra ũtuĩke tu wa kũmagiria maithori. Aba Mũthingu arĩa mena ruo rwa mĩĩrĩ na ruo rwa ngoro ũtuĩke tu wa kũmahonia. We nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene, we nĩwe mũrigiti ũrĩa mũnene, na nĩkĩo tweneana na kũrĩ we Baba. Jehova Ngai, tuĩka wa kwaria na ithuĩ tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku. Tuĩka wa gũthamakĩra ngoro citũ ũmwe witũ. Nake mwaria wa kiugo mũitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo, Jehova. Ũmwĩkĩre ciugo thĩinĩ wa kanua gake atuĩke coro. Tuĩka wa gũtuĩka wega ona tũgĩkũigua. Tuĩka wa gũtũteithia tũkũrũmĩrĩre. Tuĩka wa gũtũteithia twĩnyihie. Tuĩka wa gũtũteithia ngoro citũ ciende tu gũkũmatha tondũ we ndũcenjagia. We ndũgarũrũkaga na wĩ Ngai mũnene. We thank you and we honor you for you have done as well. You have done as well, Jehovah. Nĩ ũtwĩkĩire maingĩ manene. Nĩ ũtũrigicĩirie. Nĩ ũtwendete na nĩkĩo twauga nĩ thengio. Tuĩka wa gũthamaka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tweneana na kũrĩ we, reki wendi waku ũhinge. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you very much. Nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte. Nĩ njũĩ Mwathani egũthiĩ na mbere agĩtũrathimaga na agĩtwĩkaga wega. Matangatho maitũ mũthenya wa ũmũthĩ mahana ta ũũ. O nĩ ndona Vice Chairman aingĩra. Vice Chairman ĩtĩkĩra gũtũhe matangatho ũrĩa mahana, notices, na no tũgũkena. Nĩngwenda kũmũgeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na kũmũnyita ũgeni handũ-inĩ ha Thika witũ na handũ-inĩ ha atongoria a kanitha ũyũ othe. Mũigue mũrĩ anyite ũgeni mũno thĩinĩ wa service ĩno ya Gikuyu. Na Mwathani witũ nĩ egũtũrathima twĩ hamwe tũgĩthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na gũthikĩrĩria kiugo gĩake gĩtheru. Na no tũkwenda kũnyita ũgeni ona arĩa matwĩroragĩra rũrenda-inĩ marĩ o harĩa marĩ. Tumere onao nĩ tũmendete o kũrĩa marĩ na nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrũmĩrĩra. Na no tũkwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa ũmũthĩ, Mary kana nyina wa John. Ũigue wĩ mũnyite ũgeni ũgĩtwarĩria kũringana na ũrĩa Mwathani agũgũteithia. Na naguo mwa mũico no nyende kũnyita ũgeni mũndũ ũngĩkorwo ndarĩ athoma gũkũ rĩngĩ na nĩ okire gũthoma na ithuĩ ũmũthĩ. Angĩkorwo he mũndũ hihi ta ũcio no tũmũrie etĩkĩre kũrũgama
nigetha tå recognize atä nä okire å må thä gå thoma na ithuä må ndå hihi å tarä wathoma gå kå rä ngä na nä okire å må thä nigetha yes our sister right at the back no twende angä korwo ndå kå mind å tå geithie ndagä ka ä mwe å twä re kå rä a å thomaga kana hihi nä woka gwä turanä ra na ithuä nä getha å thomage na ithuä hingo ciothe. Mwathani agocwo. Amen. Agocwo rĩngĩ. Amen. Na marĩtwa makwa njĩtagwo Susan. Nyumĩte kanitha-inĩ wa Gĩacoki ACK. Ũmwe wa kanitha ici cia ACK ya Thika Diocese. Thank you. Yahũrĩrwo makobi. Nĩ gũcera njerire. Oh. Ndoka kũmenya ndeturanĩra hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Nĩ ũrĩthomaga gũkũ rĩu Asante sana. Karibu sana. Ũkage na nĩ tũrĩkenaga twakuona tũkĩgoca Ngai hamwe tũrĩ nawe. Na no nyende kuga harĩ kĩbandĩ kĩũrĩte haha angĩkorwo hihi nĩ ũtete kĩbandĩ gĩaku kana nĩ ũĩ mũtumia ũyũ gwĩtwo Judy Gathoni wa Mũcũgia nĩ atete kĩbandĩ gĩake kĩgwĩte kĩonirwo gũkũ kanitha-inĩ. Judy Muthoni Mũcũgia wa kuma kũrĩa Nyandarua County Nakuru. Tũgũkĩiga haha wabici mũndũ ũngĩmenya Judy no amuoere kana agĩũke oe haha wabici ya kanitha. Na no tũkwenda kuga nĩ pole tondũ screen citũ ũmũthĩ nĩ iregire wĩra, mĩtambo rĩmwe nĩ kararagia na ũmũthĩ tũrathoma tũtarĩ na screens. No challenge ya mĩtambo na nĩ gũgĩthondekwo nĩgetha next Sunday tũgakorwo tũgĩthoma o ta ũrĩa tũmenyerete. Tũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ agũtũteithia. Manĩra marĩa me mbere itũ amũkĩrai ngatho kuma kũrĩ Thika na kĩama kĩa development nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwateithĩrĩirie mũthenya wa Kiumia harambĩ-inĩ ya maendeleo ĩrĩa yatongoragio nĩ arũme. Ũrĩa wothe waheanire indo ciake ona kana akĩhoya nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio kana ũkĩnyitĩrĩra mũthenya ũcio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, wamũkĩre ngatho ici kuma kwĩ Thika na Development Committee makoiga atĩ Mwathani aromũrathima inyuothe. Ũmũthĩ nĩguo tũgũcokia ngatho cia mweri nĩ ũndũ wa irathimo iria Mwathani atũhete mweri ũcio ũrathirire wa 10, na no tũrathiĩ na mbere na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa akristiano mũnyitagĩrĩra ministry ĩno tũkahota kũrũgama wega na njĩra ya kũheana. Nĩ tũkũrehe iheo iria tũkuĩte ũmũthĩ haha mbere o ta mũtugo ũrĩa twĩkaga tũkĩrĩhaga icunjĩ cia 10 tũkĩheanaga maciaro ma mbere tũkĩina rwĩmbo rwa kũrũgamia mũhunjia witũ ũmũthĩ o ta ũrĩa tũmenyerete. Na Ngai witũ nĩ egũtũrathima ithuothe nĩ ũndũ wa wĩhokeku wa ngoro citũ. Na mũndũ hihi ũkĩendaga kũrĩha na pay bill screens citirakĩruta wĩra ũmũthĩ no tũkĩmũthomere pay bill ũrĩa ũriganĩirwo na nĩ ekwendaga kũrĩha na thimũ 834868 83486. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ gĩkundi gitũ kĩa mahoya ma mortgage. Nĩo makoretwo kuma kĩroko gĩthomo gĩa Gĩthweri nginya rĩu
na nĩ tũrogoria mwathani amarathime tukamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa mũraruta. Harambĩ ĩrĩa yatigara rĩu nĩ ya andũ ethĩ. Andũ ethĩ nĩ mahetwo target nĩ ũndũ wa harambĩ ici tũkoretwo tũgĩka, na mũthenya ũrĩa magakorwo magĩcaria mbeca ciao nĩ mweri 5 December. Mweri 5 December nĩ ta ciumia 3. Rekei tũkamanyitĩrĩra tũmateithĩrĩrie o ũguo tũkoretwo tũgĩka nĩgetha nao makahota kũhingia target yao. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũkoniĩ ladies nĩ tũkũmenyithĩtio nĩ mauma na mũcemanio ũmũthĩ, na arĩa hihi matanakĩhota gũthiĩ megũtarĩrio nĩ atongoria maũndũ marĩa mabangirwo na macirirwo makoniĩ retreat ĩrĩa ĩraharĩrĩrio ya all the ladies a kanitha. Mwathani witũ amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria kiugo gĩake gĩtheru. Thank you, Chair, nĩ tondũ wa matangatho. Na rĩu nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai na kũrehe iheo citũ cia gĩcunjĩ gĩa 10 na gift citũ kũrĩ Mwathani, nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha twĩne rwĩmbo rũinagwo ũhoro wa muoyo wa Mwathani Jesũ. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani Mwahinya wothe nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku wendete. Aya mweri ũcio ũrĩkĩte gũthira, ĩtĩkĩra Mwathani kwamwĩkĩra iheo ici Mwathani makũrehera, ona gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkĩ Mwathani makũrehera, nĩgetha gĩtungata wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ningĩ nawe Mwathani wetĩkĩra igongona rĩrĩa makũrutĩra, hingũra ndirica ciaku cia igũrũ ona mĩrango yaku ya igũrũ, nĩgetha maikũrũkire irathimo ciaku iria ciuraga ta mbura, nĩgetha irathimo ciaku Mwathani cimatongoragie thĩinĩ wa mawĩra mao, thĩinĩ wa mĩciĩ yao, nĩgetha Jehova matũre mekeneire magĩgũkumagia nĩ tondũ ũrĩa Mwathani ũkĩmekĩire. Gĩtĩkĩre Mwathani kũmamũkĩra na kũmambara na kũmarathimaga, no matongoragia maũndũ-inĩ mao mothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩtwagũcokeria ngatho Mũthamaki mwene hinya wothe nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte matigari ma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na wacoka watũhe kanya ga gũkana nĩgetha tũigue na tũthikĩrĩrie mũgambo waku Ngai. Nĩtwakũhoya ũtherie na ũharĩrĩrie handũ thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani, na nĩgetha tũgĩthikĩrĩria kĩrĩa ũtũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ Ngai,
kĩgĩe na kanya thĩinĩ witũ na thĩinĩ wa ngoro citũ. Ĩtĩkĩra gũtũrathima na gũtũtongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Njĩtagwo Mary wa Mũikia, na nĩ ngũgoca mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ahete kanya ga gũka kũgayana kiugo gĩake hamwe na inyuĩ, na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũmũhe kanya na inyuĩ ga gũka thĩinĩ wa nyũmba yake, na nĩgetha tũigue kĩrĩa tũharĩrĩirie, nĩgetha gĩkorwo kĩrĩ ũteithio witũ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ona kũrĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ cia YouTube na Facebook, nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũmũhe kanya ga kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ na ithuĩ nĩgetha tũrathimwo tũrĩ hamwe. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩgayana ciugo kuma kũrĩ ibuku rĩa Thama ta ũrĩa tũthomeirwo, na tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ topic ya kũũmĩrĩria, perseverance to victory, kũũmĩrĩria o nginya tũhotane. Mwathani arogocwo. Na ta ũrĩa tũthomeirwo maandĩko mau kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, kana ta ũrĩa tũthomaga rũgano rwa ciana cia Isiraeli, na hĩndĩ ĩgĩkinya mwathani akĩĩrĩria ndungata yake Musa, nake Musa makĩoyana na Harũni magĩthiĩ magĩkora mũthamaki wa Misiri nĩwe Firaũni, na mathiĩ makĩmũhe ndũmĩrĩri o ta ũrĩa mathĩtwo kana merĩtwo nĩ mwathani. No Firaũni ndaigana kũmathikĩrĩria nĩ tondũ ona ndamenyaga ũyũ matũmĩte nĩwe ũ. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Tũrĩ o kuo. Na ta ũrĩa tũthomeirwo maandĩko ma Ngai, mũthamaki ũcio wa Misiri amoririe, nake Jehova nũ? Bwana asifiwe. Ũcio nake nũ na niĩ ndimũĩ? Mwathani arogocwo. No ririkane Harũni na Musa nĩ marĩ na mwĩhoko mũnene mũno atĩ mwathani nĩ akũmatongoria, na nĩ marĩ na mwĩhoko nĩ tondũ Musa nĩ kũrĩ na cia maringĩte, kana nĩ kũrĩ na cia merĩtwo nĩ mwathani iria ekũringana nĩgetha Farao kana Firaũni agĩe na ũhoro wa kũmwĩtĩkia. No makinya kũrĩ Firaũni aramoria ũcio nake nũ na ndimũĩ? Mwathani ũcio mũragweta nũ? Na niĩ ona ndiramũmenya. Bwana asifiwe. Marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno atĩ magweta rĩtwa rĩa mwathani no kũrekererio mekũrekererio nĩ Firaũni. Bwana asifiwe. Na magĩgĩthianga na Firaũni finally agĩkĩrega kũmarekereria nĩgetha makarutĩre mwathani igongona kũrĩa werũ-inĩ. Na nĩ tondũ wa gũthiĩ kũria Firaũni kana mũthamaki ũcio wa Misiri kũmũhoya rũtha nĩgetha mathiĩ makarutĩre Ngai witũ igongona, ũhoro ũcio nĩ wamũrakaririe mũno. Bwana asifiwe. Na ta ũrĩa tũĩ ithuothe ciana cia Isiraeli marĩ ngombo kũrĩa Misiri, koguo marutaga mawĩra maritũ mũno na mawĩra ma hinya. Na rĩrĩa Musa athire kwĩra Firaũni ũguo, makĩongererwo wĩra mũritũ na makĩria. Bwana asifiwe. Makĩongererwo wĩra mũritũ ta ũrĩa tũthomeirwo maandĩko, wĩra wao warĩ wa gũtura matubarĩ. Maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, atĩ hau kabere nĩ maheagwo materials kana nĩ maheagwo kĩrĩkanĩro kĩrauga rũa rwa ngano nĩgetha mahote gũthondeka matubarĩ maya. No rĩrĩa ndungata ici cia Ngai ciathire gwĩ Firaũni kũhoya rũtha, makĩrwo ruo na mũtirĩheagwo indo icio, mũrĩthiaga kwĩyethera indo icio, mũgoka mũgathondeka matubarĩ, na mũrĩthondekaga o mũigana ta ũrĩa mũrathondekaga mbere hĩndĩ ĩrĩa mũrarehagĩrwo indo icio cia gũthondeka. Bwana asifiwe. Koguo wĩra ũcio ũkĩmaritũhĩra na ũkĩongerereka makĩria, tondũ no nginya mokĩre mathiĩ magacarie indo cia gũthondeka, macoke moke mambĩrĩrie gũthondeka na mathondeke mũigana o ta ũrĩa marathondekaga hau kabere. Bwana Yesu asifiwe. Andũ acio makĩritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre nĩ tondũ wĩra nĩ ũritũhire na nĩ wingĩhire, na kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ matiahotire kũruta wĩra ũcio.
koguo riria mathiaga gucaria indo ici cia guthondeka matubari ngwiciria ni makuaga ihinda iraihu muno gucaria na guciona koguo magioka kuga ni guthondeka ugakorwo mathaa ni mathirire koguo matiahotaga kurikia wira uria mabangirwo kurikia muthenya na andu aria mamaroraga metagwo nyabara. Bwana asifiwe. Anyabara ao aria maroraga kana marugamagirira wira uria marutaga magitwo ni muthamaki uyu wa Misiri na makihurwo bara nene muno. Mwathani agocwo. Makiurio niki kiragiria andu aya ngombo ici cirikie wira wao wa muthenya no na nginya waira matirikitie. Bwana asifiwe. Makihurwo bara ndito muno. Mwathani arogocwo. Na riria mahurirwo na magikiritithio wira muritu na magikorwo mari na ruo ruingi muno na minyamaro mingi magitua matua maguthie gukora muthamaki wa Misiri na mathie magikora Firauni magikimoria niki gitumite utwike maundu ithuĩ ngombo ciaku niki gitumite kana ithuĩ ndungata ciaku niki gitumite utwike maundu ta maya moru. Mwathani arogocwo. Nake muthamaki ucio wa Misiri akimacokeria akimera inyuĩ muri igũta. Bwana asifiwe. Inyuĩ muri igũta na muri igũta ni tondu handu ha kuruta wira uria ndimuhete kana wira wa ukombo uria muturaga murutite murenda guthie kurutira igongo na mwathani wanyu. Bwana Yesu asifiwe. Na andu acio makiaga kirigiriro magikua ngoro. Bwana asifiwe. Na makua ngoro magicoka kuri Haroni na Musa makiambiriria kumatetia. Bwana asifiwe. Ni tondu nio mathire gutwarira muthamaki Firauni wa Misiri ndumiriri iria matumitwo ni mwathani makiambiriria kumutetia ni tondu ni magire kirigiriro ni makuire ngoro ni mongereirwo wira muritu ni mahurirwo bara na muthamaki uyu wa Misiri ndaramathikireria. Bwana asifiwe. Nayo ndungata ya Jehova Musa igicokerera mwathani na gikimuririkania kimwira atiriri undeketie niki na no wanjiriire. Bwana asifiwe. Ukindeketie niki ukindiganiirie niki na we no wanjiriire ati ni ugatwarana hamwe nanie riria ngathie kuhe Firauni muthamaki wa Misiri uhoro uyu. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya wa umuthi tukirora maandiko maya na njira erikirite muno twita Kristiano ni kuri na moritu maingi muno tucemanagia namo thiini wa miturire itu no ti ithuothe tuhotaga gutorania. Bwana asifiwe. No muthi turenda gwibundithia kana guthoma kana mwathani arenda gutubundithia maundu maria tubatie gwika kana gukorwo twinamo twita Kristiano na nigetha riria twagerera maundu maritu riria turagerera ruo riria turagerera kieha riria turagerera maithori tukahota kumiriria nginya tukahotana. Bwana asifiwe. Na ni kuri na maundu maigana ona twita Kristiano tubatie gwika na nigetha tuhote kumiriria nginya tutoranie. No ndu wa mbere rucini rwa umuthi tungirora ni uhoro wa kwiitikira. Bwana asifiwe. Kaingi na kaingi riria twi mathina-ini riria turagerera maundu maritu riria maundu maitu mathie uria tutegwiciritie no mathie ni turemagwo ni kwiitikira. Riria biashara citu ciagwa riria mawira maitu mathira riria micii itu iri na bara ni turemagwo ni gwitikira. Bwana asifiwe. Kana kwiitikira. Andu aya Misiri hindi iria yothe mari Misiri ni metikirite yo ni ngombo. Bwana asifiwe. Ni metikirite yo ni ngombo na mawira maria marutaga kana maria maheagwo mari ma ngombo na ni metikirite uguo na makaiganira na magetikira kuruta wira ucio wa ukombo. Gwitikira kana kuoya maundu uria moka thiini wa miturire itu. Rimwe ni tukoragwo tuikarite miturire miega no hindi ingi igakinya maundu makagaruruka. Bwana asifiwe. Taru aria twari na biashara mawira matiganite
Hĩndĩ ĩrĩa yakinyire last year March gũkĩgĩa na mũrimũ ũyũ wa COVID, biacara nyingĩ nĩ ciacokire thĩ. No nĩ andũ aigana twetĩkĩrire atĩ rĩu twĩ in this situation ya atĩ biacara citũ nĩ cigwĩte, citirathiĩ na mbere ũrĩa cirathiaga na mbere hau kabere. Ihinda nĩ rĩakinya ona tũtigũthiĩ kanitha, ihinda nĩ rĩakinya nĩ ndwarire, nĩ ngĩire na mũrimũ, ndingĩhota kumagara. Nĩ andũ aigana twĩtĩkĩraga gwĩtĩkĩra maũndũ ũrĩa moka na tũkamanyita ũrĩa moka. Tũngĩaga gwĩtĩkĩra maũndũ ũrĩa moka, tũikare twĩ in denial, tũtakũmetĩkĩra, tũtingĩhota kũũmĩrĩria. Tũhotaga kũũmĩrĩria nĩ tondũ nĩ twetĩkĩra maũndũ na nĩ twamanyita ũrĩa moka, tũkomĩrĩria namo nginya Mwathani Ngai agatũhotanĩra. Bwana Yesu asifiwe. Andũ aya matiamenyaga megũtũra mekombo kwa ihinda rĩigana atĩa. No na ithuĩ rĩrĩa tũkũgerera maũndũ maritũ, tũtimenyaga moritũ maya megũikara thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ihinda rĩigana atĩa. Ona ũngĩkinya handũ ũrware ndũmenyaga ũkũrwara ihinda rĩigana atĩa. Ũngĩcemania na ũndũ ndũmenyaga ũgũikara thĩinĩ wa ũndũ ũcio ihinda rĩigana atĩa. No nĩ wega gwĩtĩkĩra, ũmĩrĩrie na nĩgetha ũhotane. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩtũteithia kũũmĩrĩria nginya tũhotane nĩ ũhoro wa kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Twĩ ta Kristiano tũikara twĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ tũgacemania na Mwathani Jesũ. Tũtirĩ twamuona na maitho, no nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro igũrũ rĩa gwĩtĩkia atĩ mũthenya ũmwe nĩ tũgacemania nake. Mũthenya ũmwe nĩ tũkarĩhwo ũtungata na wĩra mũritũ tũrutagĩra Mwathani. Nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tũkamuona. Nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tũgekĩrwo thũmbĩ. Nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ marĩtwa maitũ nĩ maandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ tũrĩ na igai rĩa ũthamaki wa Kristo nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Tũngĩgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ tũrĩhotaga kũũmĩrĩria ona twĩ ta Kristiano, tũkĩmenyaga atĩ ũmũthĩ ndũkahanana na rũciũ. Maũndũ marĩa ũgereire ũmũthĩ timo ũkagerera rũciũ, marĩa ũrarĩ namo ira timo ũmũthĩ. Koguo tũgĩaga na kĩĩrĩgĩrĩro tũkamenya atĩ mũthenya witũ no ũrĩagĩrĩra, ona kwaga gũkorwo nĩ ũmũthĩ wagĩrĩire, nĩ kũrĩagĩrĩra. Nĩ tondũ maũndũ marĩa twĩrĩirwo nĩ Mwathani, nĩ twĩrĩirwo maũndũ maingĩ na mega, nawe nĩ okaga kũhingia maũndũ marĩa eranĩra. Koguo ũhoro wa kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro rĩrĩa tũragerera maũndũ maritũ, rĩrĩa tũragerera mĩnyamaro, rĩrĩa tũrĩ mũtũrĩre-inĩ wa ũkristiano, nĩ ũndũ ũgũtũteithia kũũmĩrĩria o nginya rĩrĩa tũrĩhotana. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ ũhoro wa gũikara tũrĩ andũ mangĩhota gũcenjia. Bwana asifiwe. Mũndũ ũngĩcenjeka, Mwathani arogocwo. Kana no ũhote gũcenjia, ume hau wikarĩte ũthiĩ wikare handũ hangĩ na wiganĩre. Tiga kuona atĩ no nginya wikare hau ũrĩ. To nginya wikare hau mũtũrĩre ũkũigĩte thaa ici. Nĩ kũrĩ na maũndũ mokaga magatũma ũcenjie, ũtige gwĩka ũguo ũreka wĩke ũndũ ũngĩ. Na ũndũ ũcio nĩ ũgũgũteithia kũũmĩrĩria. Bwana asifiwe. Andũ aya a Isiraeli makĩongererwo wĩra na makĩheo wĩra mũritũ mũno, no matiagomire, matiugire matigũthi wĩra ũmũthĩ tondũ nĩ mongererwo na nĩ waritũha. Mathire na mbere na kũruta wĩra makĩũmĩrĩria. Koguo na ithuĩ no nginya tũikare atĩ ũndũ no ũke ũtũcenjerie maũndũ marĩa tũreka ũmũthĩ, no tũgarũrũke. Na ũndũ ũcio no ũtũteithie kũũmĩrĩria nginya tũhotane. Nĩ kũrĩ na karũgano kanini gakwa, nĩ gakwa gaka, ti ga gũthoma kana kũigua. Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ aingĩ na nĩ tũrĩ mũirĩtu witũ ũrĩa mũkũrũ. Na mũirĩtu witũ ũrĩa mũkũrũ kĩndũ mĩaka 6 mĩthiru, kairĩtu gake karĩ na 23 years, na tũikarĩte nako gakĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ karenda gũthiĩ gũcera gwa tata wa airĩtu angĩ magĩceraga nao.
na rĩrĩa mathiaga Nyeri makĩgĩa na road accident na haha Kabiti, na magĩa na road accident kairĩtu kau nĩ gathũkire mũgongo, spine, na kumanagia mũthenya ũcio no mũthĩ nĩ mĩaka 6 mĩthiru mũirĩtu ũcio ndarĩ athiĩ na magũrũ, atũrĩte in a wheelchair. Nĩ kairĩtu gaitũ, nĩ kairĩtu ka my sister, koguo nĩ ka my niece, na nĩ mũirĩtu ũheaga kũũmĩrĩria nĩ tondũ we nĩ etĩkĩrire nĩ gwathiĩ ũguo gwathiĩ, niĩ nĩ ndeĩtĩkĩra. Rĩu ndirĩ wa kawaida ũrĩa ndĩrakoragwo, ndingĩhota gwĩtwara, ndingĩhota kwĩĩkĩra maũndũ maya, no nĩ ndeĩtĩkĩra niĩ ndĩ wa kĩrathi gĩkĩ. Na koguo mũirĩtu ũcio ndakoragwo na stress, ona ndakoragwo na kĩeha. Nĩwonaga rĩngĩ twacemania andũ a bamĩrĩ makanyitwo nĩ kĩeha, amwe makambĩrĩria kũrĩra, no we onaga makĩrĩra agatheka mũno, tondũ nĩ etĩkĩrire na nĩ arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ acenjirie, nĩ etĩkĩrĩire change ĩyo, agĩtĩkĩra change, atĩ rĩu niĩ ndirĩ ũrĩa ndĩrarĩ, ndĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũngĩ ũrĩa itangĩhota kwĩĩkĩra maũndũ maya kana mau mangĩ, no nĩ ndĩĩtĩkĩrĩte ũguo ndĩ, nĩ tondũ situation ĩrĩa ekorire thĩinĩ wayo nĩ yacenjirie mũtũrĩre wake, agĩtiga gũkorwo ũrĩa akoragwo, ĩkĩmũtua mũndũ ũngĩ tofauti. Bwana asifiwe. Koguo maũndũ marĩa marĩtũkoraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ wega kũmetĩkĩra, na macenjia tũgetĩkĩra gũcenjia nĩgetha tũkahota kũũmĩrĩria. Angĩagire gũcenjia ndangĩũmĩrĩirie, ona no korwo Mwathani ndangĩmũhete mĩaka ĩyo 6, no korwo ndangĩkinyĩtie ihinda rĩrĩ, no nĩ tondũ nĩ etĩkĩrire gũcenjia, akĩgĩa na kũũmĩrĩria. Bwana asifiwe. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ikaraga etĩkĩrĩte na omĩrĩirie na arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ maũndũ mangĩ tũgeragĩra maritũ magacenjia mĩtũrĩre itũ, ti tondũ wa ithuĩ kĩũmbe, no nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩheo ũgooci. Koguo nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩgerera through gĩkorwo arĩ kĩhunjio, ũkage gũkũ ũkaheana testimony, waheana testimony gĩgakorwo nĩ kĩhunjio kĩrahunjĩria mũndũ ũngĩ na ũkahutia mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ti andũ aingĩ metĩkagia kana makahonoka kana makaigua kana makerira nĩ tondũ wa kũhunjĩrio ũrĩa tũrahunjio ũmũthĩ, no nĩ kũrĩ andũ mahutagio nĩ tondũ wa ũira ũheanirwo, nĩ tondũ wa karũgano kaheanirwo, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mũndũ ũngĩ aragerera. Koguo mũndũ no akuo nĩ ũkĩgerera maũndũ maritũ, athikĩrĩria kana ona maũndũ marĩa ũragerera auge ona nĩ kaba niĩ, ona reke thiĩ ngacokerie Ngai ngatho, tondũ nĩ ndona nĩ kũrĩ na andũ angĩ maragerera maũndũ maritũ kũngĩra. Koguo rĩrĩa ũkũgerera maũndũ maritũ, ruo na mathĩna, menyaga ũragerera maũndũ mau rĩngĩ wĩta ũira, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo, nĩ tondũ no ũhutie andũ aingĩ na no ũhunjĩrie andũ aingĩ, ũkĩonaga we nĩ mathĩna ũragerera, no harĩ Mwathani ti mathĩna, nĩ ũndũ arenda gũbundithia kana he ngoro arenda ehutio. Bwana Yesu asifiwe. Na ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩtũma tũũmĩrĩrie nginya tũhotane nĩ ũhoro wa gũikara tũrĩ hamwe. Bwana asifiwe. Arĩa maragia Gĩthweri maugaga umoja ni nguvu. Tũngĩikara tũrĩ hamwe nĩ tũkũhota kũũmĩrĩria o nginya tũhotane. Tũrĩ kanitha-inĩ, ta rĩu last Sunday twarĩ na harambĩ, mũndũ ũmwe ndangĩhota gũtungatĩra Ngai, ndangĩhota gwakĩra Ngai, ndangĩhota kũruta mawĩra macio arĩ wiki, no rĩrĩa twanyitana tũrĩ othe nĩ tũhotaga gũtooria. Mĩciĩ-inĩ gwitũ no nginya tũhotane, no nginya tũnyitane. Mũthuri angĩikaraga haha na mũtumia haha na ciana nacio cigeka ũndũ ũrĩa ũngĩ, mũtingĩhota kũũmĩrĩrio na mũngĩkorwo nĩ mathĩna. No rĩrĩa mũraikara mwĩ hamwe, mũkahoya mũrĩ hamwe, ona rĩrĩa mathĩna moka nĩ mũkũhota kũũmĩrĩria nginya mũhotane. Ona nginya matũũra-inĩ na kũrĩa kũngĩ guothe tũthiaga, rĩrĩa twaikara tũrĩ hamwe nĩ tũhotaga kũũmanĩrĩria nginya tũkahotana. Mwathani arogocwo. Na
Kũũmĩrĩria na kũhotana nĩ maũndũ marĩ na kĩrathimo kũrĩ Mwathani. Ũngĩũmĩrĩria nginya ũhotane to ũguo tu, nĩ gũkoragwo na irathimo iria Mwathani atwĩrĩire, kana maũndũ mau makoragwo manyitithanĩtio na kĩrathimo. Koguo no to kũũmĩrĩria tu na kũhotana, nĩ kũũmĩrĩria, kũhotana, tũkaumĩra tũrĩ andũ arathime. Na no kũrĩ na mawega marĩa makoragwo kuo rĩrĩa andũ momĩrĩria nginya makahotana. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa tuomĩrĩria nginya tũkahotana, nĩ tũcenjagĩrio mĩtũrĩre itũ. Kana rĩrĩa Mwathani arenda, aratũũmĩrĩria, rĩrĩa ũragerera maũndũ mau maritũ, nĩ akoragwo akĩenda gũgũbundithia kana gũgũcenjia we agũtue kĩndũ kĩngĩ kĩerũ. Akoragwo akĩenda gũgũcenjia we ũrĩa wĩyũĩ. Akoragwo akĩenda gũgũtigithũkania na kĩu we wĩtuĩte. Mwathani arogocwo. Nĩgetha agũtue kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ. Akoraga akĩenda gũgũtigithũkania na andũ arĩa angĩ. Na nĩgetha ona rĩrĩa mwĩna andũ arĩa angĩ harĩ na ngũrani. Nĩ tondũ we nĩ ũgereire maũndũ maritũ na nĩ ũmĩrĩirie nginya ũkahotana. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe mwega harĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria nginya kũhotana. Atĩ nĩ ũtuagwo kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ, nĩ ũkũũrĩkanaga, nĩ ũrĩ na ngũrani kũrĩ andũ arĩa angĩ. We ndũrĩ mũndũ o ũguo, ndũhana andũ arĩa angĩ, nĩ tondũ we nĩ ũmĩrĩirie nginya ũkahotana. Koguo Mwathani agũtuaga kĩndũ ngũrani na andũ arĩa angĩ. Na kaingĩ Mwathani ona nĩ arekaga ũgerere mĩnyamaro, nĩ arekaga ũgerere ruo, nĩ arekaga ũgerere kĩeha, ona nĩ arekaga ũgerere maũndũ maritũ, nĩgetha agũtue mũndũ ngũrani na andũ arĩa angĩ. Na to ũguo tu, nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩmwe rĩrĩa tũragerera maũndũ maritũ, ũndũ ũmwe ũgiragia tũũmĩrĩrie nĩ rĩrĩ, nĩ tũrigagwo kana ũgũthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria na kũhoya, na Mwathani aikarĩte o ũguo na ndararia. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ũrona Musa akĩmũririkania, akamũria ũkĩndeketie nĩkĩ? Tondũ nĩ thire gwĩ Firaũni na ndananjigua, ndanathikĩrĩria. Na handũ ha ona maũndũ magĩrĩre, maũndũ mathũka makĩria. Nĩ tondũ ciana ici cia Isiraeli, mawĩra marĩa mararutithagio nĩ mongererwo mawĩra mangĩ ona maritũ makĩria. Koguo agakĩmũririkania, agakĩmũria ũkĩndeketie nĩkĩ? Koguo na ithuĩ rĩmwe nĩ tũremagwo nĩ kũũmĩrĩria. Ũgakinya handũ ũkarigwo atĩrĩrĩ, hoete, ngehinga, ngeka ũrĩa batiĩ gwĩka, no Mwathani akirĩte oki. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akirĩte oki na ndararia. No tũngĩthoma maandĩko me thĩinĩ wa James, na tũngĩaga gũthoma no ũthiĩ wĩthomere. Mathomo me thĩinĩ wa Jakubu 1, no tũthome. Marauga atĩrĩrĩ, ariũ a baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri. Bwana asifiwe. Rĩrĩa mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ ona makĩria, mũgatuaga atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri. Mũkĩmenyage atĩrĩ, wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga mũkirĩrĩrie. No rĩrĩ, rekei gũkirĩrĩria kũu kũrutage wĩra wakuo ũrĩa wagĩrĩire kũna, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima, mũtarĩ kaũndũ mwagĩte. Bwana asifiwe. Koguo magerio maingĩha na mathĩna maingĩha, ona hĩndĩ ĩyo ũrahoya ũkehinga, ũkarigwo nĩkĩ Mwathani angirĩire o ũguo na ndarauga kaũndũ ona kamwe. No ngũthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria kweri? No ngũhota kũũmĩrĩria ũkirĩte o ũguo ki na ndũraria na ndũranjarĩria na ndũreka ũndũ? Nĩ ũndeketie o ta ũrĩa Musa erire Ngai, nĩ ũndeketie. No rekei tũtuage magerio ma mĩthemba yothe, tũkuage o ta ũguo, o ta harĩ ũhoro wa gũkena tu. Mwathani arogocwo.
o tarĩ ũhoro wa gũkena tu ona magerio moka na nĩgetha tũmĩrĩrie. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tũtirĩ tũrakoma. Mwathani arogocwo. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũrebundithio. Ũhoro wa kũũmĩrĩria o nginya tũhotane. Na ũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩgiria hihi kana iremithia iria igiragia tũhote kũũmĩrĩria nĩ irĩkũ? Nĩ kũrĩ na maũndũ hihi we nĩ ũrenda kũũmĩrĩria biũ, nĩ ũrĩa ũgereire maũndũ maritũ, nĩ ũrĩa kũhiũhire, no gũkagĩa na maũndũ mangĩgiria ũhote kũũmĩrĩria, tondũ kũũmĩrĩria ti kũhũthũ. Bwana asifiwe. Kũũmĩrĩria ti kũhũthũ. Twathoma maandĩko thĩinĩ wa Thama, tuona atĩ andũ acio maremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa mahetwo wa ũkombo, makĩhũrwo mbara. Koguo kũũmĩrĩria ona nĩ gũkinyaga handũ nĩ ũkũhũrwo mbara. Koguo ũngĩkorwo ũtarĩ prepared wega, nĩ ũkũhũrwo mbara na nĩ ũkũremwo kũũmĩrĩria nginya ũhotane. Bwana asifiwe. Nĩ maũndũ marĩkũ magiragia kana matũmaga tũremwo nĩ kũũmĩrĩria nginya tũhotane? Ũndũ wa mbere nĩ kwaga kwĩrira, kwaga gũ-confess mehia maitũ. Tondũ rĩrĩa ũrenda kũũmĩrĩria mathĩna ndũngĩhota kũmomĩrĩria wĩ mwĩhia. No nginya ũcagũre nĩgetha Mwathani ahote gũtwarana hamwe nawe. No nginya ũthere, no nginya wĩrire. Wĩrire mehia, ũthere, wĩikare mũtũrĩre mũtheru nĩgetha ũhote kũũmĩrĩria. Tugaga you cannot serve two masters. Ndũngĩhota gũkorwo nĩ ũrenda kũũmĩrĩria wĩ mũkristiano nginya ũhotane na nĩ ũnyitĩte maũndũ ma gũkũ thĩ. Koguo no nginya ũrekie maũndũ ma gũkũ thĩ, wĩrire mehia ũthere nĩgetha ona Mwathani Jesũ atwarane hamwe nawe akũũmĩrĩrie nginya ũhotane. No nginya twende Kristo na ndũngĩhota kwenda Kristo wĩ mwĩhia. Ndũngĩhota kwenda Kristo wangĩkorwo ndũrahera mehia maku. Koguo no nginya ũhere mehia, wende Kristo, ũtigane na maũndũ ma gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ ũgiragia tũhote kũũmĩrĩria nĩ atĩ nĩ tondũ wa kwenda maũndũ ma gũkũ thĩ mũno, we ũgakoragwo nĩ ũkuhanĩrĩirie mũno na mũtũrĩre wa gũkũ thĩ gũkĩra ũrĩa ũkuhanĩrĩirie na mũtũrĩre wa mũkristiano kana ũrĩa ũkuhanĩrĩirie na Ngai. Ũngĩkorwo ũkuhanĩrĩirie na maũndũ ma gũkũ thĩ ndũngĩhota kũũmĩrĩria, tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ arĩa magĩaga mathĩna magakiuga rĩu makahũthĩra indo ingĩ. Bwana asifiwe. Na wahũthĩra indo icio ũgeciria nĩ wariganĩrwo kana mathĩna nĩ mathira, tondũ nĩ wakĩona mũtũrĩre ũngĩ nĩ woka, nĩ wariganĩrwo nĩ mathĩna marĩa uma namo, no ũgakora matithirĩte na matiriganĩrĩte, nĩ tondũ wacoka nomo no ũrĩgĩcoka mũtũrĩre-inĩ ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ waguo wa ruo. Koguo no nginya ũrekie maũndũ ma gũkũ thĩ okorwo nĩ ũrenda kũũmĩrĩria nginya ũhotane. Otherwise wakorwo nĩ ũkwĩnyitĩra maũndũ ma gũkũ thĩ, we ndũngĩhota kũũmĩrĩria. Ndũngĩhota kũũmĩrĩria. Nĩ kũrĩ andũ angĩ ona tũiguaga twĩ threatened, tũgaikaraga tũkĩhahũkaga, nĩ tondũ angĩ tũthiaga mawĩra nginya Sundays, no kona we ndũngĩhota gũtiga wĩra waku Sunday tondũ nĩ ũkũbutwo. Rĩu ũgakĩamua kaba wĩkage atĩa, ũtĩrage kanitha na ũgĩtigane na ũtungata nĩgetha ndũgagĩbutwo. No nawe ndũngĩhota kũũmĩrĩria. Ndũngĩũmĩrĩria. Either ũtungatĩre maũndũ ma gũkũ thĩ kana ũtigane namo ũke ũtungatĩre Mwathani nĩgetha akũũmĩrĩrie. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio ũngĩ ũgiragia tũũmĩrĩrie nĩ discouragement. Tũgĩthoma maandĩko ma Ngai matwĩraga Saitani okaga gwĩka atĩa? Okaga nĩ ũndũ wa maũndũ maigana? Matatũ. Saitani okaga akaiya, akonoha,
na akoraga. Na wakorwo hena tool Saitani ahũthĩraga mũno, nĩ tool ya discouragement. Rĩrĩa ũragerera maũndũ nĩ ũgĩaga na andũ a gũkũraga ngoro, magakwĩra ona ũtangĩkĩhota, ona ũtangĩgĩtoria, ona ũtangĩgĩthiĩ kũraihu. Na ona rĩrĩa twahonokaga no twahetwo thikũ, mĩeri, wiki, mĩaka, tũkĩũmĩrĩria nginya tũkĩhotana. Wangĩkorwo he tool Saitani ahũthĩraga mũno kũrĩ Akristiano nĩ ya discouragement. And especially rĩrĩa wĩna maũndũ maritũ, nĩendaga gũkũhakikishĩra atĩ nĩma ndũngĩhota gũtoria, ndũngĩhota, no ũkũremwo. Na ahũthĩraga arata aku, akahũthĩra andũ arĩa magũkuhĩrĩirie mũno, moke mahakikice atĩ nĩ makwĩra ndũngĩhota. Koguo okorwo nĩ ũrenda kũũmĩrĩria, wĩikare haraihu na andũ a gũkũ-discourage. Ũrigĩrĩrie meciria maku na ngoro yaku kũrĩ andũ a gũkũ-discourage, na nĩgetha ũmĩrĩrie nginya ũhotane. Ũfocus na mũtharaba wa Kristo, ũfocus na promises kana maũndũ marĩa Mwathani Ngai atwĩrĩire, na nĩ ũkũhotana, nĩ ũkũmĩrĩria nginya ũhotane. Ũtigane na Asanibarati na Tobia, tondũ korwo Nehemia nĩ amathikĩrĩirie, korwo nĩ amaheire matũ make athikĩrĩrie mĩtheko ĩrĩa mamũthekagĩrĩra makĩmũnyũrũragia, ndangĩahotire gwaka rũthingo. Koguo nĩ ũgũbatara gũikara haraihu na Asanibarati, nĩ ũgũbatara gũikara haraihu na Tobia, wakorwo nĩ ũrenda kũũmĩrĩria nginya ũhotane. Mwathani arogocwo. Ngai witũ atũigĩire maũndũ manene, nĩ atũigĩire ũhotani, nĩ atũigĩire thũmbĩ, nĩ atũigĩire muoyo wa tene na tene, no nginya tũgerio. Mwana asifiwe. Ndũngĩtũra mũtũrĩre wĩ Mũkristiano ũtarĩ na magerio, no nginya ũgerio, no nginya ũthĩnio, no nginya ũgerere maũndũ maritũ, no tondũ wĩ Mũkristiano no nginya tũũmĩrĩrie nginya tũhotane, no nginya tũũmĩrĩrie o nginyanagia tũhotane, na nĩgetha tũheo maũndũ maya mothe, kana tũkaheo maũndũ maya mothe twerĩirwo, kana twĩrĩirwo nĩ Mwathani Ngai witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ, rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai ũtwendete. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩaku gĩtheru kĩrĩa kĩrĩ na hinya mũno mũthenya wa ũmũthĩ, gũtũmĩrĩria atĩ no nginya tũhotane Mwathani, no nginya tũkirĩrĩrie o nginya tũhotane Jehova Ngai, nĩ tondũ tũrĩ mũhuro ũyũ wa riũa, nĩ tũkũgerio, nĩ tũgũthĩnio, nĩ tũkũgerera maruo maingĩ Mwathani, no twakwĩhoka na tũiga kĩĩrĩgĩrĩro gitũ harĩ we Ngai, nĩ ũgũtũhotanĩra Mwathani, na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũmĩrĩria o nginya rĩrĩa tũrĩhotana Ithe witũ wa igũrũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai amũrathime. Thank you, our sister. Nĩ tondũ wa kiugo kĩega, Mwathani na mbere kwa hinya na gĩkuongagĩrĩra kĩingĩ, ũkonaga gĩa gũtwĩra na gũtũruta na gũtũtara, nĩgetha tũgaikara kũringana na ũrĩa Mwathani arenda tũikare. Bwana asifiwe. Rekei tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo namba 427, nĩgetha tũheane mĩhothi itũ. Rũciinĩ tũhande mbeũ ya wendani, rũciinĩ tũhande mbeũ ya wendani. Rũciinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha, tũkamũrehere magetha maitũ, twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere, twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere.
twarekia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ twarema nja tũgakena mũno tũmũrehere twarema nja tũgakena mũno tũmũrehere kanderai Jesu na Mugumo-ini ona mwana thĩna na kĩeha kaingĩ twarekia kũgetha nyaga tũgĩũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ twarema nja tũgakena mũno tũmũrehere twarema nja tũgakena mũno tũmũrehere. amũkĩra iheo ici Mwathani twakũrutĩra nĩ tondũ wa ũtungata waku nyũmba-inĩ ĩno Ngai, ona ũtheremi wa ũhoro ũrĩa mwega watũreheire. Ĩtĩkĩra Mwathani gũciamũkĩra na gũtheria mĩhothi ĩno, nĩgetha Mwathani wĩra ũrĩa wĩkũruta ũtuĩke nĩ wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Rathima arĩa othe Mwathani maheana, ona arĩa matanaheana na marutĩte through paybill number, tũkinyĩrie wega waku na kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai, nĩgetha tũkenage tuona ũrĩa Mwathani ũrathiĩ na mbere ũgĩtũtugaga na ũgĩtũtungatagĩra, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Arĩ nĩ moko-inĩ make Ngai ndamũneana, nĩgetha ĩtĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na inyuĩ wiki-inĩ ĩno. Ngai ũcio aromũrathima, Ngai ũcio aromũrũĩrĩra mbara ciothe, Ngai ũcio aromũhanda wega thĩinĩ wa wega wake, Ngai ũcio aromũrigicie na thakame ya gatũrũme, na waraika a ũrangĩri marotũra mamũrangĩrĩte ona mamwĩkĩte wega. Na inyuĩ endithiai ngoro cianyu gũtungatĩra Jehova Ngai ũyũ, na mũgũtũra mũkenete muona ũrĩa Mwathani arĩ mũrathimaga na ndathimi ciake cia igũrũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũtangĩmenya ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mũmwendete Ngai onake Jesu Kristo mũrwe. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroage hamwe na inyuĩ na gĩtũũranage hamwe na inyuĩ rĩu nginya tene na tene. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega, mũgĩe na wiki njega ĩrĩ na umithio. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma. Andũ a mũthamaki 273. Andũ a mũthamaki inagai mũgethie ganagai maũndũ ma mwanake wanyu nĩko Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũrĩ igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokia mũtikĩamũkĩriei kĩrĩndĩ kĩa Mwathani mũgatũũra na Jesũ